Ataaramu ũgima wa mwĩrĩ magĩthiĩ na mbere gũtambia kayũ ga kũria mũingĩ wĩthemane na gũikara ũrĩ gĩtutu, mbunge imwe cia matũũra nĩ ciyũkĩtie rĩtana rĩrĩ na kwamba kũrũgamia mĩhang'o ciikaro-inĩ cia mbunge. Mbunge ya Nairobi nĩ ĩmwe ya mbunge iria irũgamĩtie ciikaro ciacio, o rĩrĩ ndereti cia gũcirĩra ikinya ta rĩrĩ kaunti-inĩ ya Murang'a na Kiambu ciĩrĩgĩrĩirwo gũtengemanio ciikaro-inĩ cia mbunge ici. Spika wa mbunge ya Nairobi Beatrice Elachi augĩte ikinya rĩa kũrũgamia ciikaro cia mbunge riumanĩte na gũkorwo atĩ mbunge ya kaunti ĩno ĩrĩ gĩcigo-inĩ kĩrĩ na ũgwati wa igũrũ kumana na namba nene ya mũingĩ taũni-inĩ ya Nairobi. Oho nĩ kumana na gũkorwo atĩ ma MCA Karũndo na maobithaa matiganĩte kuma mbunge-inĩ ĩno nĩ marakoretwo macerete mabũrũri-inĩ mamwe marĩa magĩte na arwaru a virus ya COVID-19. Nayo ndũmĩrĩri kuma kũrĩ spika wa mbunge ya Murang'a ĩrauga gũtirĩ ciikaro o ciothe cia kamĩtĩ ona imwe ya mbunge igũthiĩ na mbere ona nja wa mbunge, o rĩrĩ ma MCA acio atandatũ mathĩtwo gũthiĩ gũthũrimwo thibitarĩ na oho maikare haraihu na ciikaro cia mbunge ihinda-inĩ rĩa thikũ 14 igũka. Ma MCA aya mahũndũkire bũrũri-inĩ kuma icera rĩa kĩwĩra bũrũri-inĩ wa Arabu. Ikinya rĩrĩ rĩkĩrũmĩrĩra rĩtana rĩa President Uhuru Kenyatta mũthenya wa Kiumia rĩa kũria a Kenya gũkunderia mĩgendere na arĩa mangĩhota kũrutĩra wĩra mĩciĩ mekegwo. Nayo mbunge ya kaunti ya Kirinyaga nĩ ĩhĩtũkĩirie thirikari ya Animal Bill budget ya ciringi mirioni 4 gwethagathaga mũtuthũko wa homa ĩno ũngĩkinya kaunti ĩno. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ.